Thegio muno mwiroreri wa Njata TV ni tondu wa guthiwe na mbere utwaranite hamwe na ithuwe na riu tugukorwo tukihugukira mwena wigi thogoro itu ya wonjoria muthenya wa umuthi tumenye uria yatinda thutha ucio ni ngukorwo ngigutwara thiini wa iharo citu ritwa riakwa ni Gishimu Joseph twambe tumenye uria indo ciatinda cikiaria muthenya wa umuthi na tukwambiriria na mbembe ikonia ria mbembe nyumu ikonia ria kiro 90 uria riatinda rikiendio thiini wa gatagatĩ ga tauni ya Naikuru thika Mombasa undu umwe na guku muciĩ wa Nairobi kuria Naikuru uria kurikiendio shiringi grimu na magana kenda mwena wa Thika ria dio shiringi grigere na magana mana guku ria mwena wa Mombasa ria kurikiendio shiringi grigere na magana matano guku muciĩ wa Nairobi rikiendio gatagatĩ ga shiringi ngiri ithatũ. Na cio mboco mũthemba wa kawairimo nĩ ciakorwo cigĩthiĩ na mbere na gwĩka wega thĩinĩ wa thoko citũ mũthenya wa ũmũthĩ thoko ici ciothe inya ikonia rĩa kiro 90 rĩa mboco kũrĩa Naikuru rĩatinda rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi ngiri ithano kũrĩa mwena wa Thika rĩendio ciringi ngiri inya na magana manana kũrĩa mwena wa Mombasa rĩakorwo rĩkĩendio ciringi ngiri inya na magana merĩ kũrĩa rĩakorwo rĩkĩendio bei ĩrĩa ĩrĩ thĩ mũno nakuo gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩakorwo rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi ngiri ithano na ciringi ngiri ithano na magana matano. Yo ne bosho mũthemba wa kawairimo na mĩthemba ĩngĩ nĩ yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwendia ta nyayo kũrĩa yakorwo ĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi ngiri ithano mboco mũthemba wa mwĩtamania yendio gatagatĩ o ga ciringi ngiri ithano no mboco mũthemba wa kawairimo nĩyo yakorwo ĩgĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ tũmũrĩke ngano nayo tũmenye ũrĩa yatinda ĩgĩka ikũnia rĩa kiro 90 tũkĩambĩrĩria na tauni ya Naikuru rĩatinda rĩkĩendio ciringi ngiri ithano kũrĩ mwena wa Thika rĩendio ciringi ngiri ithano na magana matano mwena wa Mombasa rĩendio ciringi ngiri inya na magana merĩ guku muciĩ wa Nairobi rĩkĩendio ciringi ngiri ithano kũringana na thoko ĩrĩkũ wakorwo ũkĩgũra na gwĩkũngĩrĩa korwo rĩkĩendio ciringi ngiri ithathatũ tũgĩtigana na ciĩgiĩ ngano gĩtũngũrũ gĩtirĩ kĩracenjia ona mũthenya wa ũmũthĩ gĩtinakorwo gĩgĩcenjia gĩakorwo gĩkĩendia o ũrĩa kĩragĩkorirwo gĩkĩendia mũthenya wa ira thĩinĩ wa thoko ici ciothe inya tauni ya Naikuru Thika Mombasa ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ wa Nairobi Mombasa makĩendia bei ĩrĩa nini mũno ya ciringi 800 harĩ kaneti ga kiro 13 na kũrĩa kĩendio goro nĩ kũrĩ mwena wa Thika ciringi 2100 kaneti ga kiro 30 nyanya noyo iragithie na mbere na gucenjacenjia oro muthenya nitorona thogora mweru wa nyanya wikiringana na uria iragithie ikirehagwo thiini wa thoko na uria arimi marahota gukorwo makiheana nyanya ciao kuri thoko nyanya kireti kimwe tauni-ini ya Naikuru yatinda gikiendio gatagatĩ ga ciringi ngiri inya na ciringi ngiri inya na magana merĩ mwena wa Thika giatinda gikiendio ciringi ngiri ithatũ kuri mwena wa Mombasa giatinda gikiendio ciringi ngiri ithatũ na magana matano na kuo gũkũ muciĩ wa Nairobi giatinda gikiendio gatagatĩ ga ciringi ngiri ithatũ ngiri inya na ngiri ithano no kũrĩa thoko ya Githurai ndĩramenyithio gĩatinda gĩkĩendio ciringi ngiri ithathatũ kireti kĩmwe kĩa nyanya ũguo nĩguo thoko citũ cigĩikarĩte na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wĩgiĩ thũgũrĩ itũ ya wonjoria mũthenya wa ũmũthĩ no kũrĩ arĩmi a thamaki nĩ magĩthiĩte na mbere na gũikia makaya kũrĩ thirikari makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa irio iria magĩkoragwo makĩhe thamaki na makĩria ma arĩmi 1,500 guothe bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩkaya atĩ irio iria marakorwo makĩenderio nĩ marenderio bei ya igũrũ makĩenderio gatagatĩ ga ciringi 2,200 na ũgakĩona kĩrĩa marakorwo makĩendia gĩtirakorwo gĩgĩcokia mbeca cia irio tũgũkĩhoka thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩra arĩmi aya a thamaki guothe bũrũri-inĩ thũgũrĩ itũ ya wonjoria ngũmĩkinyia hau ndũgathiĩ kũraya nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na Njata iharo-inĩ tũmenye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte.